Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Na ti itherũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku na ndahana mũndũ wa thĩ. Watuona haha ũguo tũrĩ twĩna mũtungatĩri Reverend John Waitũha. Nĩ tũĩ ũguo tũrauga nĩguo tondũ o ũguo ratũna tũrĩ ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũringĩre kĩama gĩake thaa ici kana tiguo nĩguo mũthuri ũyũ tũtiũranaguo mũno nĩ tũtindanagia kaingĩ na nĩ tũkamba tũgathe Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na arũmĩrĩri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga athuri atumia anake airĩtu na ciana Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩguo kũ mũthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ mũtambo-inĩ ũcio tũhihinyĩre ngengere ya notification bell twandĩkĩre thabanji hau ucoke ũtũ-subscribe na we mũgeni mĩtambo-inĩ ĩno wĩ karibu sana na tondũ ndikwenda gũthiĩ mũno na rĩngĩ mũtungatĩri harĩ ũhoro atũrehera nĩ ngwenda akũgeithie acoke atwĩre kũrĩa ũrĩire Thamaki good ndakuona. Thank you. Yes. Reverend John Waitũha wa Cira. Yes. Ruaka Imams Assembly. Yes. Nitwacoka na utanaba guthi na mbere undu wothe ni ngwamba nyende tucokerie ngatho andu aria matwire maheanaga irio kuria Ruaka. That's true. Aria matura maheanaga irio kuria kanitha-inĩ wa mutungatĩri Ngai witũ amũrathime mũno na tũtitigĩte kũheana no tũraheana nginya mĩtu na mĩcere reke andũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa maheo gĩa kũrĩa nĩ arĩa mena gĩa kũrĩa ũguo Ngai witũ amũrathime mũno. Inyuĩ mũrũmagĩrĩra mũtungatĩri Reverend John inyuĩ mũmũhũragĩra thimũ inyuĩ muonaga nĩ wega biũ atĩ ministry ĩno yake ĩkũre na ĩthiĩ na mbere. Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Asante sana. Thank you so much. Yes. Itarĩte maũndũ marĩa ngwenda kwaria bwana Kambũri na nĩ wega nĩ wandirikania niĩ na family yakwa na kanitha ũrĩa wa Ruaka na gũtirĩ mũndũ ndĩrahũra tũtinoka mbara tuoka gũcokia ngatho kwĩ mwathani maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Niĩ nĩ ndaheire Ngai igongona rĩakwa na igongona rĩakwa na ndapire this is about now 5 years tikĩrĩ twambĩrĩria na ndakwĩrire we na ngĩapate sadaka ĩrĩa ĩrutagwo kanitha-inĩ niĩ ndirĩhutagia. I know. Tũratwarana na wananjĩra atĩ nĩ ũrĩ guoya na atungatĩri ndĩrauga ti ũru kũrĩa sadaka nĩ njega nĩ hũthĩrwo ũrĩa ũkũrĩa rĩa ũrĩa ũkũmĩhũthĩra mĩhũthĩre no ni hakwa I'm talking about as a reverend. See as a reverend na ti mwĩtĩo na ti pride acha niĩ ndaire mwathani hĩndĩ akaruta thĩna-inĩ niĩ kĩrĩa ndĩonaga gũtwara nĩ gũcokia back to community. Nĩ ndapire kwĩ Ngai mwathani ndũkaruta thĩna-inĩ. I told God I will be a blessing to others. Kiu na mutumia kwa ndimwiraga mwathani hindi ukandathima ni ngatuka kirathimo kuri andu angi na rĩu Ngai nĩ oka nĩ kanitha ngira andu a kanitha sadaka ĩrĩa andu marirutaga nĩyo ndĩoyaga yaga kũigana ngongerera mbeca ciakwa iria tũrekana na Ngai tukagũrĩra andu mitu makarĩa tarĩu Sunday ĩrathirire ĩrathirire twarĩ na anniversary kanitha-inĩ na tukiona ti wega gwĩkata tukĩhanda mitu la Sunday but one tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ anniversary ya kĩhiko rĩu ngĩona giving back to community ngĩhanda mitu ya ngima andũ makĩria ma 400 in our church 100 ngĩcoka ngĩigua thĩinĩ wakwa ndikahe andũ keki ngĩthiĩ ngĩgũra machungwa mũndũ ngakĩhe machungwa ikonia ngima ngĩthiĩ ngĩmanengera o mũndũ kanuthu twarire machungwa na mitu andu marianire ciana iria ngima ngĩcoka because of what if God na nĩguo ngwenda mũthikĩrĩria wakwa Ngai akũrathima don't be greedy tuka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ nake mũndũ ũcio arathimwo rĩ ũguo nĩguo thĩna umagwo ndathimo ũcio ũngĩ. Don't be greedy. We are not perfect, yes, but be a blessing to others. Rĩu niĩ sadaka ĩrĩa ĩrutagwo kanitha-inĩ nĩyo ndutaga niĩ ngoya handũ ndĩmĩhũthĩre ngacokia back to community ngagũrĩra andũ mũtu ũrĩa ũtarĩ school fees ngarĩha ũrĩa ũtarĩ nyũmba ngamũrĩhĩra na ũguo Reverend areka ndũgeke acha be yourself tiga wĩka tani acha ũcio nĩ niĩ ũcio ũguo nĩguo twarĩte na Ngai wakwa tiga kũgũra sadaka ti kũgũra ndĩrahũra acha sadaka nĩ ĩrĩyo nĩ hũthĩra ũrĩa no ũrĩa ũraigua kũmĩhũthĩra mĩhũthĩre but to me niĩ ndĩrĩa sadaka
na nä gå mbere ya ngai I don't tå Sunday no ngiroka nä tå rahe ndå mä tu ya Sunday but one twahira ndå mä tu ya ngima rä u nä ngiroka tå rahe ndå mä tu ya chabachi chabachi ä no Sunday nä tå raheana na tå tirä twaga kambå kuma rä mä tu yarä goro yarä 230 ma no twaheanaga until now no tå raheana ngai we are still giving you see had to try had kan dai ko gwitu athuri akoro gaina to hira athuri akoro ko almost 75 years 22 years by the grace of God ne to hena agina merengeti niguo ne to hena agina kiria mattresses mattresses you see na tikia hinya it is willingly ni kwirutira that's what na rure wa hena ndukende okumio leke ogocio ngai oe to ni cio ciake koguo that's what we are doing na reke gwire mundu wa ngai kuma twambie kuheana I have never lack Demuira. I have never. Ni kuma ndaje kuheana thina ni turanirwo. Thina turanirwo kuma ndaje kuheana na no kuheana. Yes. I will still give. Ono kiagirwo ni kuheana. I get me? Niki, why? Because I promise God, Ngai wa ndathima. Yeki ni kiriko twagire na Ngai wa ndathima mwathani. I will be a blessing to others. Na tondu mundu wa Ngai ni unjui, Ngai njikire wega. Ngai na ri ritho riatha. Why not be a blessing to others? You see? Ati mutungatiri ni ukuigua head pastor maybe neighbor ana friend urane mo kuri rent ya kanitha ndumurihire urekage arutwo nguo it is very bad p yes muchirika niyo kania kwera pastor mwana wa kania gatiro school fees be sigana 10,000 uhata ko ndo nacio igire ndungiaga igire mundu akai ndungiaga yes look because church is not a church is a community yes ni kunde family kandane family is one family niko turiyanagira mundu yaku atana keno akauma na gikeno mundu athire murakaru auma it's a family mundu athikwa kamenya that can damn sorted yes ni dona there's hope there yes tiko follow there is hope there get me ko mundu wangai akurathima tika gufora andu no be a blessing to others ha ni kuheana na toginya don't force things tika force no willingly give willingly then you call that willingly kugo kabori I urge to gaire I want to say how wakere keigaga kabori and I'm saying things for the glory of God gutire thina uturaga thina ne wekaga the ne umagwo oge kauma thina ini be a blessing to others yes tia kunyiriria andu ari angi no tia kuona we so special ona wo kinyite gai no akinyia andu angi hau you are not special like gwira ne karugo twonaria muno haha are keigaga Maria ri toy wari muthingu acha ngati no ngai ahotherire God can use anybody you see when God use you be a blessing to others tuka kirathimo kuri andu angi yes like mura kuri athimo kwera ndire kindu tia kumwiranga kianga ki kuma story munengere mwirere ngathi mureke gwikirie share yes dukaga you never no na nyue don't take advantage yes unaona mundu akoduka ni haya na kake don't take advantage you take advantage I get me when God bless you be a blessing and we thank God for Ruaka Emmanuel Assembly we have never lack 5 years tukotokehana metu guo tukana school fees we have done that to the glory of God ngidatutitwaga yes you get me adu moka kumena matari muhoko tukama muhoko we preach and we give them food na mwathani oe we don't do it for Reverend John we do it to glorify God get me and we thank God for that far amen leo mundu wa ngai ni ndoka na tokete awatheru muno na ngai njikite wega amen ni ngai ndirikanete na njira ya mwanya na ndoka kumiriria mundu na ndiko ndaje kwaria ho ndaje korwa horo wa mitu ndoka kumiriria mundu ha ndugi atiriri mwana kaburi gutire thina uturaga nduri miri na ndugi atiriri gutire kirima ngai atoy kuiganania gutire kirima ngai atoy kuiganania I've come to encourage somebody hemo maybe with ngai ucio ndirikanete no akuririkane ngai ucio nyambararitie no akombararie the same God was done for toro gaidare prefect acha ote uroranaga ngwambiriria u ndi kuri u God can bless you anytime any day anywhere I get me na ngai gutiri mundu ataki huthira ngai no huthire mundu wothe ngina murefi very true I get me God can use anybody rimo ndirakoria murefi hau haito ja kanitha ine rimwe ngikora murefi aritwo muno
ngimuria nikio reka kanitha-ini gwakwa akinjira guko ni gwakira mundu guko ti gwaku ngimuria nikio ranja kunuma ngimuria ndiri nikio reka murango-ini wa kanitha akinjira guko mutungatiri guko ti gwaku guko ni gwa ithuothe arebi na arogi na kila mundu guko ni gwitu na ndirauma riu akenjia kuhaicia hasira ciakwa ngicira ni gucutha mundu uyu tondu ararumanira kanitha-ini gwitu nja ngimenya riu we kira ngugwika we ndurona akinjira ngimenya ndakwenda kaikio ithano ume handu hariku ha uko ndiroma guko ni kwa ithuothe na nikio njukire no ndi murebi ngethayo niguo akinjira atiriri ngimenya atiri ni ndikuwi that's why nikio ndirakwika ati tonginya umenye guko ni gwa baba witu ngimwirorera akiaria ngimenya atiri nikio urenda ngihingura kanitha guko ni gwa kila mundu ngihingura riu nebora no rajetha ngihingura ndahingura akinjira atiri iuri guko ndi mutumia wakwa niko turithomaga kikimuthikiriria arevete yogo niko turithomaga riu toro ni uko na kunyingata riu nyingata riu ndikuma riu agikara thi froine na ikaria gite froine pa akinjira na tunyuete njohi guko ni guo thayo tuonagira na gutindu kundwara no raria uru riu ngimwirorera ngena ndigutha tondu we kanitha-ini na ndimoingata ni hingurire akinjira ati no ndare gicunjĩ gĩa 10 na ndamenya guko ni kugurathimiro ngai gutiri njira toe kuhuthira mundu cia turi 50 akinengera murefi tori hora murefi acio andu mathuire murefi ukorage here murango murefi ucio andu mathuire sometimes you uingataga kira kirakurathima na ndarire ngai anjohera muno ni ukuhera ndaherire ni ukuhera kwaria ma ndaherire mundu wa ngai tondu ni araria ma guko ni gwa baba witu na riu nio kandia hotha 50 ahotha 50 na ndainaina na guthi mundu wa mutunya kuciri mundu wekite mathabu muno inyo nagithi kunywa njohi iyo atari muri uri niguaga ino 50 ngai gutiri mundu atangihuthira if god ngai ahuthirie murebi agiuka na wikio ni gutwara tugurira andu mitu ngena cia mitu andu aria mari ahutu makiona gia andu mokete gwakwa Wednesday makijira ngani matine na house rent ngimarihira muroge jira school fees anga ke ngimarihira ngijira ngani athibitari ngarathie ngaguthinjwo I paid and to God be the glory you see gutiri kindu ngai atangihuthira nawe withina-ini ndukemene uragerera weru-ini ndukemene it is just now no hinda inini na reke ngwire ndoko kuhe hope nikio naria maundu macio mothe na ngai yogo cio wothe no kaumira na tonginya uthi America nigetha utonge acha tonginya uthi Australia tonginya uthi Qatar God can bless you anywhere onyo mwe Qatar ngai no marathimira muri oku anywhere God can bless you ati ngai gutiri handu atangirathimira mundu na gutiri handu ngai atangigera ati na ihinda riu riho that's what kile kuganirire bana kaburi and I'm saying this for the glory of God he kandu ko kaburi kwenda kuga mitambo-ini umuthi and it's very sensitive andu metekere process ungirugirira andu metekere ki process na kawero ko uragerera ri kako ne process uragerera ya guthi to the other side to ori tu na karugano to be where we are tikukira twekora it's a process tugakinya gina guteka giver na kingwira mundu kaburi gutire mundu wa hathina ni kuheana acha ndogithina ni kuheana igatimi tano ni tene ndiari muheani to ndiari ona nduheanaga tondu ri ona ongia kiheanire ki that's what is igatimi ndonana makiana kali gutire ngai kuheana gwate wari umwe wa kuheo I get him. But now, today, if God has blessed me, but every blessing need a process. Now, do metikele kitoko process. Now, utikele kuhea, then wa process. So the one process no gashokera. Every moduo the moradime, there's a process. Tokera dimo gyo kinege kegwa. Abana. Todo menye process yigiaga. Kindu gataku kimenyerera. Ndungihota. Na nikijira galo tiri mundu gutakaburi chafaci ri ere wendete muno we to na no wendete kachapachi kachapachi ni kale process kagia kinya ukakinyite ni ka process ina yuno gukorora mutu wa ngano that's why no
corona mutu wa ngano no na gakorogwo niguo gacoka kahoro ngundi no go process isi gacoka karengwo nona gatirorokio gatithirite gacoka goke haha riu haria danger yukaga ti gwika uguo ni guthi haria igutaini riu igutaini hatiri horo ta kugarurwo andu metikire process chama chingige ikigwa ni kuonura uguo it's a process ni hure to nginya bara na chama chingige kwa process ndikige chama chama chingige kwa process ndikige chama ni kuma yumaga ku everything the way we are today andu metikire kwa process every blessing has a process no on a process ngai gutire njira atangihutha to ngai ni atiriri aikoro the mana milioni 10 he process ugereire you are worthy we worth milioni 10 ati aikoro ngado guciananga getimi process he do githino amandiko manageri ndo na ihenya today matigire through process where are they now taro kemuroge gwetwo yani kemuroge gwetwo Samson gitari uti process giathiriri getimi those adore matagire process ni wa bibilia marore one koja ya kuira wano arabu there was no process no modo the way process ni ikumenyerera nioi yes ndona mutha arathi akanegero mathanire ngai akamagoithia toti wa chongire ona ndoyo arabu akamagoithia atakiro wa chongire every automatically to process no process they karaga let me tell you wilderness ndiri chama no ni njega weru ti mwega nduri chama no ni mwega ni utumaga uhige todo weru-ini mundu wa ngai mundu aturaga no tatu ido twari primary mundu tiri primary acha twari kirie that's how it's supposed to be ni wa umirare he maundu he magetha ugethaga through process nginya kona nginya kundu kuna aikona ngera milioni 10 ni kwatoko menya koma milioni 100 ni kwatoko maintain it's a process nigetha igicio 10 waciona ndukwananga no nginegero kindu gitana process brother no gacoka back to your hill no gacoka hare kiananga neta shukuru arabu ndungirugirira kirathi kimwana kianengero indo ni ithe yathikaja na ngurwe na hiki giacoka tondu kio ithe na indi angetimi no korone kegere through process wano cikiaruganirie gitingiagereire process ado ni metikire process na nikio mundu wa ngai nikio mundu gwetwo ngai ndagiarutire ciana cia Israeli kuma Misiri amatware Canaan no nginya magiambire kuhera kure gwa Firaũ process no nginya magiru no makiaga kugo kigero ni makigwa to kiaga ino nginya hituke magwa waya thi ona matiakinyire andu ni metigire process to process yothe na weru cio uragerera no kaumira no umire we strong ukaumira we strong na dukanagwe don't complain to adore ma complain in wilderness matiakinyire they died in the wilderness na complain ilo gacokia ngatho tondu mugutwari kou nyane na ukaumira ndai kuninera kou God cannot allow you to die ngai ndangetigire kwira he cannot I'll tell you for free ndire kengore mundu anga tira uru korwo he mundu aragera weru ni mundu urona hawo if there's somebody when you we if somebody was going through it na mundu uyu wa ngai I've gone through hell look now na hell maundu maria mothe ndagerire thini wa thi ni ndacokirie ngatho gutire nda complain today God has lifted me up hari na gitumi kinene to ngai nionete kiria nguona mbere ngai ungiona uthi weru ni he kindu ngai onete mbere yaku kinene muno na kamenya nigetha ukihando nigetha taruri oh God Father we thank you taruri mundu to kaburi kiria ri David oh God Almighty David ri ndabire kone ngero Goliath acha no acha ndabire kone ngero Goliath acha abire kone ngero kiria muruthi na ndufu na dufa abia qualify yes ona process I qualify agena ngero Goliath ndonire tari kindu that's what tondu hane muhiu yes akina muhiu na nikero na mundu ucio ona anathi atia nyerenyihia tondu niagirire process ni to mundu akenyihia ona wage indo ukenyihia ona wage indo andu matige gukuona andu matige gwitigira magitigira ngai waku umenye ukigera through process mundu wa ngai andu mationaga irathimo mona ngai waku ukigera through process umenye pride ni thiraga pride ngai yako yogoci niguo no ngega process ni ugea na pride na pride ni yokoragaga ukigera process wonaga andu othe mahana nyenje wona mundu akendia mariko karigo ni kiarathinika
Wona mundu kiuri igokona niki ni onu amurogire. I get me? No get through process. Ni wonaga no appreciate andu angi. No kona ngeyiro wadutire mathina-ini maya ona no akamuruta. Process ni tumaga mundu angai ukiona mundu akiururia mathufuria gokonja ukaruta ona kondu kugura ukaruta igana rako kamanengera. Process ni tumaga ugithia hare kwi muthira yuko moko uguo urorwo ukingira ukamutira ka 50 tondo hau ari ti o mwicho wao. Very true. You appreciate other people tondo no get through process. He pride yokaga na pride ni yoraga mundu andu othe maragera weru-ini metigire process no gutire weru uturaga na Ngai ndagikuragira weru. He cannot. God cannot kill you in the wilderness. Ni gukora na tumai okweru-ini gukoragwo no na weru-ini ndukana complain nera kera ne Ngai uhituke. Make sure you give thanks in everything you are going through. Shokia galo ndu andu ingi marathethuka magiciria ni megukwira kuo. That's true. Number two, and the very important, Modoto Kabori, if your friend or your neighbor is blessed, koro mundu uria muikaranitie nake kana mundu amathoma nake ni murathime itikira. Tondu uguo niguo ukuri. That's what. Itikira. Uguo niguo ukuri. Yes. Na wetikira, you are the next one. Nona, turakira gituma irathimo cia andu angi citigoke, tondu we nduri wetikira mundu ucio ni murathime. The spirit of jealousy and the spirit of Cain. Ya hoire ngoma. Gatimi? Urahura already kindu Ngai arathimete na nduretikira. Hindi ugetikira mundu ucio ni thega bere gaku na ni marathime bere yaku, you also be the next one. Kira gituma mundu a qualify guthitwa ni gwitikira ati Kaburi Ngai nyamwikite wega. I am the next one. No gya gwitikira ugutura maguru. Riu kiri gituma andu ingi mature wilderness na ugatura mundu ukora mundu ngina ni agunyararia ngina uthio. Ne bitterness cira thimo cia andu aria angi na go accuse ucio hoire ngoma awa Illuminati na ndui karugano gake na Ngai ndui igatini you don't know the history ko andu metikere process tano ni mundu wa Ngai ni na nikio ndoka kure kire kiigaga nikio ndoka kumena ni Ngai ni ajekete wega ndari mukombori ndire mukombori ndundi gwakwa. Amen. Yes, I'm living in my own house. Yes. My own home. Yes. After through process of wilderness Ngai arona na reke gwire andu a Ngai na ndigumwira hande mbere ya Ngai, please ona kura kombora appreciate landlord ucio ti kuga yague tiga kumuruma na ngoro andu wikire nini ona wiku wikire nini you are in the test tondu na nyumba yo niwe wikara. That's what we testing. Yes. I get me. You are the test wa guarantee ndwire mother ya kuhe tia kuruma landlord oyo gutigi mo andu aya mo tu kwa kwetia rent guku matire ikara nyumba yene. Yes to you see I get okasage landlord ndukage yaku you never tondu nyumba yakwa ndamera ngemera we thikiriria nyumba ino guku ndigutura forever no ndahoya Ngai ro andeire guku akaembeca kuri nyumba ino nigetha ngagĩa na gwakwa. You appreciate another people's house. Right wa kwene no appreciate kurukuruku no kera mathani rathima landlord muige meka mingi nigetha tonia thithirira twike agĩaka nyumba ino nigetha thokome guku murathimage toko ndakire guku ndigire guku murathimage muhithage isi muhe nyingi na ni mwathino kahe mbeca cia kumuriha tondu no ni thithino yake bas what you do Ngai na gukwalifa kwa gwaku no kamuhoera nyumba icio ciake citikanage andu no tiko mukas na wale mone kwa hatiga gutwika hasira muno ni akaga bia no tiga uthondeka ati ni wo tumite wa na ni ngoma tiga kuingiria ngoma hari kwaga abana. Yes, don't. Those are two different things. Yes, lu no aigeria no arehe angry na no aigeria hasira na no atuma ru hari gutura hau ukomboraga. You see, nie kire gitumite mono nyume kuri nyumba cia nyumba ya gukombora by the grace of God ni tondu wa gucokeria ngatho ni nyumba ndo ikaraga ona ko ndari nene ni ndamenya mothe no ekundwara nene to Ngai gutukura thake uthira no kundira ndacoka ngatho muno ni Ngai wakureku to kuno kuingiambiririe tondu ondu othe no rikiambiriria everything has a beginning no nginya wambiririe handu ngigio gufua and today now God has blessed me with my own house na Ngai ucio njikitio gwa Kaburi no ekire ngina muthikiriria igatini no tutikira process na gutura na Ngai na andu matige shortcut na andu matige maheni oiga andu matige shortcut na matige ki maheni turana na Ngai ni ekuriha. That's what I tell people today. Ngai muthikiriria wakwa ni ekuriha ndungitungata Ngai egukuriha Ngai kaya maka Ngai ni ekuriha Ngai ni ekuriha
Ndagia ukuriha. Ndirikania hindi ngitumire, oh God, tumire na Ikuru. My God, tukiuma na Ikuru, tugioka Girigiri Kecha kundu gwetagwo Sogonoi. Na muri athi Kecha. Ado ni haraihu. Na tugite Kecha. Ado ni haraihu. Raiga, tugite Kecha. Maguru. No menya twagera ari twagerete riri. Tiga mundu wake. Nyoka heo moyo. Watu ina bandu bagokuthi. Tukiuma na Ikuru, tuguka Sogonoi Kecha. Girigiri etagwo Sogonoi ni thikana ngina omuthi. Na twagera riri twagera gacara kare kare ga tene aguthi na Ikuru. Na tuoka Maguru. Na tuoka tukunatagera wira. Ene twekuri Girigiri. Ndugira twaginya ni henya muno. Twari na hinya uchi wa Ngai. Na kegwire mundu wa Ngai twendire Ngai hindi ya thina. Tutinenda Ngai tondu twina indo. Abana, we love God in our poverty. Na mathina maitu ni twendire Ngai. Thasi Ngai turathimete no tukumwenda muno. Na still no tukumwenda na kwenekaraja andu aria angi. Kumera you are the next one. You are the next one. Na gutike ndu tuhete Ngai nigetha turathime. No. It's a matter na kumenya njira ciake kumuhoya na gutari maheni na ungumania. Na Ngai gutire njira tangigerera. Agati me after going through riu ndarikana ngamera mwathani ndarikana ndathire kilomita kuma na Ikuru ngina Girigiri Kecha. Maguru. Na kegwire twatokire oguo mundu wa Ngai. O wira. Totene ni kwari na wira. Ni kurigira. Agati ngitego giteithio. Ndateithio. Ibuku ria Johana. Ndego giteithio ibuku ria Malakai. Omukio oguo mukinyire. Ndakora mwakora ni na kire kia makini atiriri ona muthite Maguru ni moinaga gogakia. Na mutia hutaga. Maundu ta macio we did it for God. Ngai kwa guturi hanike mundu wa Ngai. No ginya. We tutieka ntondo akadocio. We did it for God. Kesa twana thie Maguru twana thie evangelist twana eka. We are not doing it for people. We are doing it for God. Tutika ntondo wado. No. Today God has paid because tutia complain. We didn't complain. Because every time you complain, you remain. Wa complain go tiga wana thutha. No today adu matikira ki process. Mundu wa Ngai kegwire gutire avocado ehanda ya ciara hau. Ni kurutirwo wira. Aigati gutire muchungwa uhandagwo ugaikara hau no process. Adu matikira process. Nigetha waumira ndukauga ni ngania. Ukauga ni Ngai. Ni horo. Na adu makoro merede kunengera Ngai ogochi wothe. Na indo ciake anengero ciothe. Taru ni omothi uyu Ngai maundu maria njikire mundu gutoka mburi. I can say to him alone be glorified. Amen. Ngai naire gwakwa uri gwakwa muci kore ni drauma na kore ndiraikanda family yakwa ona ai muthikire Ngai no akuhe gwaku. Amen. It is not late. No gwaka. We ukwamite ni gwaka no gwaka. We mwako waku rugamite. Yes. No guthii na mbere ni to urathira Ngai ucio njikire arogwikira. Amen. Wewe ukwamite ni githomo wewe ukwamite ni nyuko kwa kuri nyumba. May God make sure maundu macio mothe ne maumira. Amen. Agatimi na wewe mundu ukinyite mwisho ndakwira atiri umuthi uyu mwisho wako ni kiambiriria kia Ngai. God will come and fight for you. Ngai rokwirira Ngai rokuta mathina macio gutiri thina utoragwo gutiri thina. The only permanent thing in this life mundu toka bodi ni gikuo mundu athi ni athii no maundu mangi mothe ni maumagwo. Maundu mangi mothe ni maumagwo. Mundu tema kuguru na agekiro chuma mundu ne umagego rigakiro ringi agatimi ona njwire ngejo ni kuraga ringi muti ungitemo no kuraga. There is nothing permanent in life. Atano gutire mundu akorogire we gutire mundu akorogire. No you are not cast ate kwanyu kwina kirumi gutire kirumi no kaumira. Ngai ore lau ni ndikegwira mundu wa Ngai na dina ona ti pride. Lau ni Ngai wa Ibrahim Isaka na Jacob ni mwega. But I'm preaching about God of Reverend John. Ngai wakwa, I have seen him. Ngai wakwa, kaburi. Ngai wa Reverend John. Ni wa dare hera andu aya. Ngai ore nyonete. Ngai ore ndemo igwite. Ngai ore nyonete na moko makwa. Ngai ucio araumekira. To Ngai ndari shortcut. Ati anga direkire anga ndemo thomo anga nothing. God can bless you anywhere any day. Ida yaku ni roka. Ni riri. God time is the best. Amen. Eterera Ngai na watikire process. Na watikire kumira. Dokaumire prematurely. Etikira kumira na etikira kuhea. There is nothing permanent in life. Kiuragera ni kahinda kanini. What you're going through is just for a process. Kahinda no kaumira. For me kirni kage getikaraga. No ye kahinda kanini. No kahinda kuigaga murikire maina for long. No kumira. Mundu urathikiriria ndoka gukurathira na nikyo ndoka kuri kire kiigaga. Ndoka kwira ati no kumira.
na ukumega mundu mwega the other side to be better Yes. Are makumena ni mari gwetha they will be looking for you tero David andukuna ne ngoma kiuga todo mana ne dimoi agema kiuga de brother dimoi tono mundu othe ngai angirathima nendo mena gwetenio nake na tikwenda ni ndacokia ngatho gwetenio nani I thank God na timwetio yes na ndocio wa mona warathimo ne ngai encourage other people adia methi mere ona inyo na mukaumira tigutikire ndikite ngai nigetha nginya hau ona inyo na mukaumira ngai ro njikire ne kumwikira koguo ndukairwo te murume hau kwamite ngai ro gukwamura wewe na cira igoti-ini ngai ro kurwirira Amen. wewe ya America ora thuthikiria all over may God give you a solution of your life na mutore waku ndo twakuhoera twi na mundu tukamburi kire kiigaga may your life become better not bitter mutore waku twi kamwaga muno roho wa bitter nisi to urega ngai uri unyambararite arokwambararia ngai uri ndurira arokurwirira ngai uri onjoete kirani kiu kingi arokwambatiria na wambatirio be a blessing to others. Yes. Ndugatuike mukari. Yeah. Tuakirathimo encourage other people. Yes. Wathi hari wekeroga pressure ka ngari negera mundu cio 50. Tia kuona kesi nyingi. Tia kuona kesi nyingi. Wanegera wathi waregera kigwa 50 na wamenegera igana. Tia chiji mutigire. Wache. Ugae kirathimo. Yes. Don't be so mean. Don't be so mean. Like kegwire mundu gweto Kaburi. Na now say this to the glory of God. Kile to manga ya kurathime bona Kaburi nigetha ngai egocithie nawe. Tie kwa yogochi. If God bless you today Kaburi, leke ngai egocithie nawe. Yes. Leke ngai egocithie. Otimani makuona makamenya ne maria. Negu au. Nona? Ati itora makuona ne meka to ndari na ikuru kwa gwitu another day. Ndirathi kwa gwitu andu matatu cia kwa na ikuru. Manyona makamenya no that's kuguthia kuna na tugana ngafunja kathige manengeraga kitu ndo na cio why because God has blessed me to become a blessing to others ati mundu Kaburi akuona akona hope akamenya haha umuthi no ndiria Oh yeah. ha the next excuse ata he muthuri mena kare hai turwaka muthuri mukuru muno anya na giuma kuranya manajira mutunga ndakuona ndamenya ndikorarira era mwana ni ngai ona mundu arakuona tondo werire ngai wigocithie nani ngai mwathani wiguru na ndukaneke ngia na mwitio wigocithie nani may you glorify yourself in me ati mundu to mana hope akuona kai na hope ngioya matano ngimunengera akija ui enda kugwa ona ndakugura ngone ngari hau why tondo anya ona hope leo niona mutu niona kanyama ni atofoga na tuvesa toro cio twangaria the reason God will bless you is that ekurathima nigetha egocithie nawe ti urangagiria andu aria angi kirathimo ni githiraga no mwene kirathimo Ndathiraga aturaga hau. Koguo ri maintain the honor na ucio mwene kirathimo egocithie nawe and that's why Kaburi today I want to say mundu wothe ngai egukutha wero-ini tondo after this message he andu ngai akwambararia. Amen. After this message Yes. he andu ngai ekumuhoya ugwara njoire after this message he andu ngai ekumuhoya brought after this he andu ngai ekumuhoya nyumba ciao yes kashiriki urona kanini kauthe invest with that thing the small thing ngai akira kurathime you see no ngai nyamenyaga uraka nigetha ugie ngumo tigie ngumo akamerenga mbeca gucikana nago ni andu Kaburi my prayer tukire kiigaga umuthi uyu ngai akurathima be a blessing to others number 2 ngai akurathima reke egocithie nawe ndukanare ugoci. Amen. Ona ni uru kuria we wiki. That's true. That's true. Ona kuheana ni kindu gia That's what. That's what. Ona mundu aheanite ni akenaga. Yeah. Ni ndonaga twikure stage farafara. Nirakora mundu kwi mundu mbirire stage themwe. No ndai na fear. God. Thathi theka mukora hau, mugwanje kamukora hau. Na umirire themwe athie shuguri. No ni kuri andu maramenya few mundu ni tigiti atari. Na ringi we guthia ne ngiri na ringi ngari ni gibao no ndangirihira mundu ucio gibao Very bad. no wega gwikaga wega Ni to ndana kanyuira ri mundu gwitwo Kaburi ndana kanyuira I know na ndikyo kanda Sunday la Sunday but one announce radio gatri every Wednesday Kaburi na guno turapire na ngai to Sunday
every Wednesday kula kanitha witwa Emmanuel Assembly andu aria akuru andu akuru akuma miaka 60 guthi na iguru ni ndimahega irio ni mari niko ndagwire ndihanaga Sunday acha ginya Wednesday andu aria akuru ni magira mutuka nthini na chukari ruwa cigoirie mari aragi to ni aciari acio akiri aciari igatimi their parents what else do you want nithu turabatara ngumo ata turenda ucio tuhete ri agochwo muno ritwa rya kiria bara that's why we are not doing it to glorify ourselves no ni ndire kuongetha gocho ni mundu ata ndire kuongetha ritwa ryake ucio hete ayo gochiwe wothe and that's why I announcing the church every Wednesday andu aria akuru mokaiga ndagwito makamahegia kuria ona we ngoro wi hau na urio muthuri mukuru kana mutumia mukuru yes thie hau kanitha-ini wa reverend that's true kuwa mutu ukare that's true na we ungikorwo we hau ni uramenya kwina athuri akuru na atumia akuru maraheo irio cia kuria ni reverend na we na irio ungihe athuri acio akuru na atumia acio akuru good uri reverend that's true tondu ni uru muno athuri ta acio kana atumia ta acio mahutage that's true by the way na we hau hena gachano ka keho ngai igite kana kangituma ino no ukore ngai tu aigire kanitha ucio wa Emmanuel nigetha athuri acio na atumia acio mariage so much we nawe o assume tika ku assume by the way kiko kia ati ungituro heanaga ndungithina nikiko kina hinya by the mu way tondu ori urakihena maita maingi tondu ngai aragi of course turu Sunday wengi ndaturire maru kanitha-ini gwitu ngituria maru athuri acio makijana mara kondathima aciari tondu aciari kuriri ya pano no kone na authority yako mahunjeria ya aciari kuriri no ngia ngituria maru tuna family yako tugia maguru moko iguru anda kanitha giturathime andu 400 ri ona korwo gutira ndu ciria sandu atano ri irathimo cia andu 400 no cikiowe kwiri kai mwathani tori horo wa mandu cene makurathima what else do you want number 2 na kiu nikyo important uyu wi iguru ni ari ogoti to the reason why God atrathimaga mundu wa ngai tikindu kingi nigetha oyo gochi muno gochi ikamucokerera kento mangaja tobararie kento mangaja turute thina-ini tikindu kingi nari gochi yes na nikyo kengore ni kabodi ni mundu angehe igana rimwe ha kana he magana meri ha ndithi yakora ihu hata hau ahera de maturagiria hau we theka ona tutari gumaturiri hau de mhanda na gerio mwathani uyo gochi ndakunengera idio ici ni cia kubaba mutukana na mundu ha ndanagerwo meri de maturagiria hau ona me ndituane ngari yakwa yathuka ngarora rungu no ne maru mandamera piga magoti wewe ngatho uracoke yes why because God atobire tumugocithagi na ngai ni wende muno kwigocithia nawe ndumugoce yes encourage other people yes you're not better than another nduri mwa kila chama rodia mboga uko na madharo you're not better kila chama marigiti you're not better than them yes it's just an opportunity God has lifted you up meriona gaya kurutini hau taruni ndawira wa thoko tene you know that kole na ikuru you see ganya rutini ku why gonna restataria do it's very bad encourage other people when onanyino murima kuo no na warutwo encourage other people be encouragement to other people tukakira thimo kole andu angi gati taru nie mundu gutoka mbori umuthi uyu riu no njire mundu utari waka ni agwaka good gati mi taru no njire mundu ukomboraga nyumba ngai no murito ukombora because you know how no gereire ndari how do that dagerera I have gone there through ate ngai ne ta mundu mukomboreni akamuhe gwake you know yes ate no njire mundu uraka no akena arikie toro ngai ne tumite deki norari uria kuri that's what tondu we niwe wikirwo of course ndiari horo wa mundu ndana igwa story urari uhoro wakwa we mwene yes the same God who has done for me he can do it for you wewe kwamite wakite nyumba ya miaka igana onawe taru ndirakiri ugu haria hetagwo hau kia mobi hau turathamire ndakora muthuri akite shata na igakomera shata nyumba ikomera shata na tithero brother wona ngira ni urirwo ene wiro kwaje hakuya witwa ukianda ndiramenya ndira mwathani ogwo tu ndira mwathani ore ojekeire uyu ojekeire ndugekire onake yes todo ithuothe niwe tohoyaga ure wikirio ure ojekeire ri uno because ni ndari horo wa ngai wakwa
uria ngai unjikire ndugikire uyu kiro uyu no reke ngwire ni uri muno kuhujia kindu toy kaburi you're talking reality yes. of what ino ne thimu na no amiona ne weno yes thimu rona ko turahujia wa ngai toy the god we know yes he mwe no gira te ndoka kwaria cia ngai utare waremo ni mwe no ari boro-ini reburu ndoka kwaria cia ngai no you are talking about the god you know ngai owe the true god uriekaga that's what no need them owe no need them wonete yes I'm talking to god that I know uri ujikire and I can do it for you ngiri ho ngira mwathani uri ujikire mwathani toro gutire shortcut ngereire niwe hoyaga ona mwathani mwikire mwathani mukwamure uyo mukwamure ngigwa thini wakwa ngoria namba ya thimu ya mundu ucio ngimurira thimu ngimuria tiriri ndahetoka hau ndauga to I speak a blessing to this place akijali sawa aliakira thimu na ngigwa ndahetoka thini wakwa ndimuhe thimiti 5 ndegegwire mundu wa ngai nicio etagirira wero kiambiriria hau ona njire kuria mbeca umire ndakomana na thimiti eti nyingi icio thimiti icio ngimuitira ithano ngimenda thini wakwa nyumba yako ndigwa tudimira thima tukumeha thima nguhe thimiti 5 hindi okahotithio ni mwathani kumemberaria ri ici 5 no cikora citwaritaga muthingi kani ona ko ti kanene ni kwa kanini akija ici 5 waheire ici cia kumbaria mwaka ucio wakove akaundu kau just a word he mundu abatara just a word kigege ona ti besha a word mutu let's become a hope to others mundu wa ngai tuika hope kuri mundu ucio ungi yes na kurathagira andu maundu mega that's what be a hope to other people yes no andu marathimo ne ngai ukona andu mahana nyenje please ogwikoro ko kuthi ngai na ogwikorokia yes to ucio kwabararetie no aikoba no atwabararia ucio kuete no retuoya agadimi ucio gwikitie guo oni thino atwekirie guo koguo ndoka kwira mundu uragerera weru-ini mundu kwamite kaida gukwamuka ni gaka ngai ro ngwamurire arogukwamura ngai ro ngenete arogukenia ngai ro andu ria kirathi kiu kingi arogutura kirathi kiu kingi ni mukwamurani woma that's a word yes ni kumukwamurani woma yes ni mukwamurani yes ngai ucio unjikire onawe arogwikira muhani wa thayo rokuhe thayo uni hoya rega muno na gutiri kindu kiega ta gwikira na hinya that's a word to ni uhoro uria wi wa ma thaici otoguo mutungatire uga ni kuri mundu hihi thaici murango wake wena kuburigire that's a word nyumba ni hinge na thiku igire na thiku ithatu kuri wahingirwo unu mweri wa eri ena ciana no ciugo icio ciario ha uitikanie na ni ngukwira riu ni ihinda ria kuria mwisho that's a word ria kuhingirwo nyumba kaundu kangi kega muno ati weru-ini nduri cama no marigiririo maguo ndio na mundu watu kuria kiriaga rio ugethaga tumagetha taru ngurara hanga yuka ni agwikire ri hindi uraingira nyumba yo yaku ngai arakuheire ri ithi wetu uyu uri uraigua matunda macio we no uramaria na nikio wahitukira barabara wakora nyumba ingi yarugamire mundu ndumui nginya namba yake ya thimu ni gwetha wetha watindika na thimiti 5 nyumba yo yetagirwo tu ondungata ya ngai ona korwo muthuri ucio wa mugurire thimiti imwe that's what ni thimiti ni we wenda kiugo tu just one word nyumba yo yake iringi kiugo kimwe na nikio mutungatiri akurathira na ndu wona kindu kiega ta mundu rendera mundu wega that's true he andu ungenirie muno ugatiriri na ciugo icio ni turaceragia hindi ingi wona muru wanyu kwarathimwo kio thiro nginyita mwaki no murathime etekera ndu na kindu etekera we etekera ito ndi gwikoraga ringi mundu ungi akinyitire mwaki agikuona na indo agikiona mutoka uria uratwarithia kamucika ria urakiuma kamugumbire karia urehumba mundu ni ahoire ngoma njiguaga ni aunirwo kundu ahiukite Tanzania uguo ngoma no street keho no abararagio nyoranyita okirigwa atiri ona endo thega street kau ugithi na Tanzania ti hanene itikira mundu ucio niwe ngai riu anyitithitie wega na nikio wero atiriri process that's true mwana bagiriria wanu tu ndungima wanu thieti utarudi pale chini itikira turu bana kabolire tukirikiriria ri hekondo kimwe gwenda kuga na kandu kau ni njiguire thiini wakwa thiini ndokira rucini ungithi maternity kore ciana ciheanagwo
kore ciaragirwo ungithi kuna pain killer ni no ho tondu andu arĩa mabataraga ruo atwari matheca gũcindano ya ruo wena ũgacoka ũgoka na thuru ĩrĩ nina nginya ruo rwa mahĩndĩ ungithi na pain killer thĩinĩ wa remba no ho no nawe kaida kau ga pain no makwenda atumia maheaga ciana gatikaraga koe kaida kau ga pain atanjĩtie gũkenerera kĩheo that's what tondu kĩndũ kĩrauma no kĩrauma na pain nĩgetha kĩndũ kĩu gĩũke rĩu kĩndũ kĩu nĩkĩonaga later ĩtĩkĩra process Ngai witũ mũrathime nawe process yo ũragerera ni kuisha inaisha amen na kaundu kangĩ na niĩ ingĩongerera agro process yaku nĩ hĩndĩ wambĩrĩria kia ihenya kaĩ ciana cia Isiraeli marĩ o werũ mutha atanaciarwo kaĩ matarĩ o werũ-inĩ that's what marĩ werũ-inĩ na no mahoyaga na makĩhe gĩkoririo na kũnyua that's what atĩ Ngai ũngĩgatũruta kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ na ndũkariganĩrwo andũ acio nĩ mahetwo kaburi-inĩ Firaũni by the way mahetwo mahetwo gakanjũ na nĩkĩo ũrona makinya harĩa iria-inĩ nĩ marera mutha ũratũrutire kũrĩa kaba tũngĩakwĩra kũrĩa kũndũ kũrĩkũ no ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ wakirĩrĩirie mutha aciarwo that's true atwarwo ithanjĩ-inĩ athiĩ oraga Mũmisiri Musa akĩũraga Mũmisiri ũrĩa Misiri agĩthiĩ kwa Jethero ũrĩa Misiri hĩndĩ ĩyo nĩ process nginya ndagĩka ya mũico mutha agĩũka nginya agĩkinya hĩndĩ ya kũruta iratũ rĩu nĩgetha atonye kũndũ kũrĩkũ rĩu we ndũgĩkĩanjia gũkĩhĩkĩka na nĩ hĩndĩ mutha waku ithanjĩ-inĩ it's very bad andũ nĩ metigĩre process na andũ matige ihenya exactly tiga ihenya ukiririe tondu the more kiraikara the more karoka gikinene rimwe twekire uguo mundu wa Ngai tugithie kundu gwetagwo Intercontinental ucia ni ahingirwo atari ya goro muno twathi kuo ri ni ngithi ngitia kindu gwetagwo beef stew hende yo yari goro muno thikũ ici ni ahuthire beef stew na chabachi to ne chabachi muno ndandete beef stew ri aya magitia atwari nao magitia chai na magitia to thambutha no na thambutha wewe wa bei ucoke mundu akewetirie gatheri okundu kuriku okundu ku gatheri ni gokire na ihenya ona yoka ni ihenya chai na idathi na thambutha cioka ni ihenya muno na ndarakarie muno yuga aya ni njitirie mbere aya ni maria mbere yakwa ngero kiu kiega urenda githondekwo kire process mundu wa Ngai kire process no nani ngiria mukire uria cioki ni cikarire nona cicioka ane macirireirie marire mbere yakwa ni merirĩirie gikirĩria no ni atiri mundu gutoka mburi tugokuga atiriri gutire thina utaumagwo no kumira but itikira process nigetha waumira ndukegoca kire gothe ukaheo ukagocithio wiguru yake ndugai heragia yake thiini waku korwo training ya we me and me ngaya karuta umundu thiini waku nigetha waumira kuga no mwathani it's only God itikira process na toko kwira atiriri today in the name of the Father the Son and the Holy Spirit no kumira ndugukwira wewe-ini in Jesus name amen God bless you tukirikia Ngai ti mukigu ni amenyaga wikarite weru-ini ihinda rĩigana atĩa that's true ni kuri mundu ikaraga weru-ini miaka igakira no gĩa goka weru-ini aumirite wajita Ngai amenyaga wewe wikarite ihinda rĩigana atĩa we ni watũrire kuo muno kirathimo gĩaku nawe no guo gĩkia mwanya Ngai witũ amũrathime muno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na no nyambe njokerie ngatho erori amitambo ya nikio kiigaga aria makoretwo magituhurira thimu ni uno convocation ni ucio amite mutwacoka ntwahera Ngai witũ amũrathime muno na andũ ni matwendete gathuri muno ni muno cia horo na njira muno na njira nene na nĩ kũrĩ ihinda rĩgũkinya hatwanjie kũgweta andũ acio niguo mathe tũkũmagweta tũmagwete mũno nĩ kũrĩ andũ marũgama na ithuĩ na njĩra nene kĩro-inĩ nyingĩ nĩ kũrĩ o andũ niguo mareciragia mutambo hino wa githiri na matatwendete aria matatwendete na kuri matwendete ngo tatwendete kuri andu matangirendire kuhura thimu na mamenye niguo
kiria giatuma andu aya marugame mathie break ni kuri andu mamenyire andu aya mathie no kubroka to kubroka no rathikiriria no andu acio the Ngai aromara na aria makoretwo makirugama na ithu na njira nene kiro-ini nyingi na ndito na ciena ruo Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega nĩ ngwenda mũtungatĩri atũhe namba yake ya thimũ na rĩu nĩ tũrĩũkaga o ũrĩa tũrokaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa Ngai nĩ tũkũheana kũmanĩrĩria nĩ tũkũmanĩrĩria ũguo tũrĩkoragwo twĩ haha bumper to bumper na nĩ njũĩ mũtungatĩri ũhoro tũkĩrĩ o naguo Ngai nĩ atũrathimĩte na kiu ni kiheo kia roho na Ngai uheanaga undu uria ngukuririkania ni ati kiririria hau uri process ni guthire rathira na wero thina nduri miri na wero ni no nginya ogerere tondu watua kuria we nowe ukuria ugutuhe namba yaku ya thimu thank you muno yes Reverend John Waitoha Emmanuel Asembe Rwaka 0723 227 462 0723 yes 227 yes 462 na nitsamana ya korea kande ni wa Rwaka kuma thaa 4 ina thaa 7 every Sunday yes na nyonaga andu kuma thaa 2 cia rucini every Wednesday yes kina thaa 8 yes no kina thaa 9 ndio tuna extend tondu andu acio akuru ina thaa 9 the last one ni tuhanaga mitu yes korea Rwaka na tuhanaga every tukatigia Sunday imwe tukana mitu ya cabaci na mitu ya ngima ndio tuhana korea na remo tuhana ngina mari iria by the way thank you tuhana mari ya mati maria otorondire mundu no ekire kindu thini wa iria ria gukamo no ria kiria ria bagiti guti mundu ngikira kuo nituthia tukagura maria na makoton getimi kana andu magatuhe toka tukaheana kuntu hena mitu tuhe mundu we ha mbini washimani na kandaini ndahota kuruga mboga kuone kwa ya karia ona na gakima ekete athi wira koguo kirio ngiona kiega ungitwathima nakio turathime yes na gutire muheani athinaga ndungithina ni kuheana getimi na gutire mundu uthiraga na kuheana no menye ndurahe reverend urahe niga Ngai yogochi yes kirega thyo kuheana you make sure Ngai ni yogochi cio wothe na Ngai agukurathima koguo na ndakuhoera muthikiriria wako na njugirio guo kuma kiambiriria witikire Ngai yegocithie nawe amen allow God to glorify himself in you gina kuheana gwaku na Ngai yegocithie nawe koguo ntena mitu kuria kandaini na mitu ya ngano ku na mirengeti na itada whatever you can see ne kiega nawe you can give us na Ngai agwika wega ona guo tusani twa kwa na guo he mundu ngire bathi Sunday kan thini gwito age celebrate na kehena guo back to community yes get me anything you can see better be a blessing to others toginyo tumebia anything you feel you can give just give to the glory of God actually ona no ukorwo wina guo cia ciana nyumba no ukorwo wina guo cia andu agima nyumba ukana cio kure kanitha-ini kwina andu acio na mena mathina na no marabatara indo icio wina cio that's true Ngai witũ amũrathime muno na Ngai witũ amwĩke maũndũ no ngigone kwenda kũrĩha school fees ya mũndũ no tume 1,000 kana 5,000 no cio tũteithie ungigone ungatoka blessing na ndenda gutu kirathimo kuri mundu ingi wata kwaga mbeca icio nyingi no tume 1,000 kana 5,000 no cithi cirugamie mwana cyo kwa kuinga cukuru yes koguo korwo ni ku ndu ucara wonaga please 1,000 or 500 can work we become a blessing to others yes tondu guo tugikaga ithuĩ yes na bado no tuhoere ona aciari aria tondu cukuru kuhingurira hingurwo ni kuri andu ona aciari matoe mekwambiriria na mekurikiriria kwi mundu mwana wake university uthi high school ndaramenye kwambiriria ha indo iria ciothe irabatarania ona we twakuhoera wega Ngai witũ agwĩke wega undu ringi muhoya na mbeca tuheanaga cia thimu no wega kuhuraga thimu ukoria kiuria no uhurire mutungatiri thimu wi kuri uri umwire ni ndina mwana ni agite school fees that's true ya 10,000 mutungatiri no akure ici ithatu kana unanona tuguteithia you see andu mateithanie riu memuo tugutengeraga riria mundu gutukire ithe tiguo kana mundu akua kana riria mundu akuire otherwise Ngai witũ amũrathime muno na amwĩke maũndũ mega namba ya mitambo ya nikio kiigana ni 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime amen amen shalom